Ndiro hori haha ndina ngatheti igire ndina ngatheti ya The Daily Nation ro hamwe na ngatheti ya The Standard. Ngatheti ya The Daily Nation ro hamwe na ngatheti ya The Standard nitoko tukirarire mundu wikaine ta David Gikungu no rirugamirire ruhongera urathi wa riera thiete na mbere na kuga ati muthenya wa muthe na muthenya wa rucio bururi witanye ukorwo kiamukira mbura na njira kana na njira nene maya magithiaga na mbere riu uhoro ungi nuonekanite uhoro wigie ngucanio cionekanite na makiria guthima na icoka gatagati ka mundu gwitwo mubunge wa Kiharo Ndindinyo na mundu gwitwo munini wa president Rigathi wa Gachagua gukerekana ati ni kurari na riboti iria ikirahira kana irakurire kihithuka ati muthenya wa Tuesday ni makiri na kindu kiwikaine ta mathiko kuria mathiete na hindi iria mundu gwitwo munini wa president athire gukinyia ku akorire mundu gwitwo Ndindinyo ni akinyire mbere yake na riu uindo uyu gakionekana tari uthimani wa hinya kuna ati kuringana na Ndindinyo akiugete ati we atumitwo ni president William Ruto kiuria gia kana president ndamenyaga Rigathi wa Gachagua ni arathie mathiko mau gigathiru na mbere na kuonekana kiambatirite na njira nene kitobiri no horo uyu wake uri umurikitwo page ni ya gatandatu na page ya mugwanja ngatheti-ini no ya The Standard. Uhoro uria uhetwo warie workers hang on hope as Ruto only offers them pay rise promise. Aterutia wira mathitiru na mbere na gukorwo maigite mukana mahocetie mwihoko wao riri minister kana riri president William Ruto arakorirwo akimerera o kumerera no ididana kurwo akimera kana nduri ukorwo ugikinyanira na makiria kumanagia na gukorwo makiongererwo kiria magiwa ni mishara muthenya wa ira arutia wira na makiria aria moikaine ta Kenyan workers ni marakorirwo kana egicunji kinene kana Kenya Berlin kuga ati muthenya wa ira rari muthenya wa Labor Day na makiria muthenya uria ukunguyagirwo guku bururi-ini muthi wa mbere wa kana ni muthenya uria tugiuga ni 1st of May wa arutia wira guku guothe bururi-ini gukiri uguo ni mihango itongoragio ni Francis Atwoli no uria niwe mwandiki mukaru wa ruhonge ruru rwa kotu gwa kahinda karaya na makiria mugeni wa gitio arari mundu wikaine ta president William Ruto no ona gukiri uguo Kenya ingi na makiria ndu aria makoragwo makihimbiria na njira nene muthenya uyu na bani ni muno ya Kenya ni marakorirwo makiyumiria muthenya wa ira itemini ria gukorwo magikungwira muthenya uyu wa kiria kiwikaine ta muthenya wa kotu gukiri uguo president William Ruto ni arakorirwo akimerera ati ni gukorwo akiongerera mishara yao na gicunji kia kana gicunji kia 6 hari 100 na gutiuka ni kumerera no gakiuga ati mutaratara wa undu uyu gukorwo ikinyanirio ni mutaratara uria uti gukorwo ugikinyanirio na njira ya na ihenya gukiri uguo arutia wira guku bururi-ini ni mathiete ni kana ni monekanite gukorwo magikora hacekie mahinda kwa mahinda riria marathi na mbere na gutariria maundu maingi maria marathi na mbere na gucemania namo riri mathiete ru na mbere na kuga ati kuongereka kwa garama ya muturire ni umwe wa maundu maria monekanite gukorwo makimahotomia gukiri uguo marugite ati ni maraina mwihoko na president William Ruto na makiria gukorwo akiongerera mishara mundu wikaine ta kotu na makiria Francis Atwoli ni arakoretwo kana ni aroretie president William Ruto akorwo akiongerera mishara ino na gicunji kia 22 guturuma 22.5% kia mishara yao no indi undu uraonekana kwaga gukorwo ugikinyanira na njira iria yagirire gukiri uguo kuringana na kana kuringana na dalili cionekanite ni ati mwaka wa 2022 celebration guciria ino yakiri mbere ya kindu gigwitwo githurano niguo andu megwitwo andu aria marutaga wira ruhonge-ini ruru rwa kotu kana aria makoragwo rungu rwa kotu makorirwo makiongererwo mishara ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta no aria wakorirwo akiongerera na gicunji kia 12 hari 100 niguo kiuga ati mundu wothe wamukagira muigana wa ciringi 13,572 riu acokire gukorwo akiamukira muigana wa ciringi 15,200 guku na wandu aria mamukagira muigana wa ciringi 14,025 riu makurirwo makiambatirio mishara yao nginyanagia kana ni makurirwo no makiambatira mishara yao nginyanagia andu aria mangi moikaine ta andu aria marutaga wira municipality ni aria mahataga kana andu aria na ritwa ringi moikaine ta kanju makurirwo makiriho muigana wa ciringi 8,100 ria kenda gukiri uguo president William Ruto ni arugire ati kuringana na haria bururi uri no rugamire tha ici undu wa kuongererwo kindu gigwitwo team mishara ya andu aya megwitwo kotu no yage gukorwo igikinyanira na njira ithiranite ririkana mambura maya maratabanagirio kiharo-ini kia Uhuru Gardens muthenya wa ira president William Ruto ndanaga gukorwo akiaririria maundu matiganite ari hamwe na kuga ati bururi-ini urathi na mbere na kuriha mathiri maingi na makiria maria monekanire gukorwo moetwo ni thirikari hituku ya president Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ono gukiri uguo agaithi na mbere na kuga ati ni mihango meguthi na mbere na gukinyaniria no indi akauga ati
gicunjĩ kiu kia 6% kia kuongererwo kwa mishara kiria nie ndiramwiriire gitigukorwo ti undu kana ti undu wa gukinyanira no indi ni kindu kiukaine ta promise koguo no kwirirwo merereirwo kana no kwirirwo marakorirwo makirirwo koguo ni uhoro utakinyanire na njira iria yagiriire uhoro ucio kamurikwo wega page-ini ya 6 ya gatheti ino ya The Standard tugithi na mbere ni ati riu na andu aria makuite kumanagia na mutino uria wahanekire utuku wa Sunday gukia muthenya wa Monday na kuria mwena wa Mai Mahiu na makiria mwena wa Kijabi riu nonekanite kana andu aria makuite riu ni makinyete andu 50 kuringana na gatheti ino ya The Standard uhoro uyu niguo hetwo wari na makiria page-ini ya keri bica cia kumakania bica cia ruo bica cia magigi aikari na makiria mwena ucio magithi na mbere na kugeria mihango ya gutigirira ati ni methana na endwa ao gukonge magithi na mbere na kuga ati endwa ao mahithitwo na njira nene ni kiria kiuikaine ta tiri uria wonekanire gukorwo ukimomoka gukiri uguo riu ni kwirikanite ati honge itiganite ni ithiete riu na mbere na gukorwo ikinyitanira hari gutigirira ati ni ciateithania no na gukiri uguo riboti makiria ni yubukite ati ririkana ati mutino uyu wahanekire muthenya wa Sunday kana utuku wa Sunday gukia muthenya wa Monday riu riboti makiria ni yubukite ne gakorwo ikihithuka ati ona muthenya uyu wa Sunday ni kwari kana ni gwacokire guka kana ni kwagire na kire tungiuga ni andu ni makoretwo magitangathirwo nginyanagia makanitha-ini na makirwo ati inyuĩ mwe haria hakuhi na ndemu iria cingihura mwitikira gukorwo mugithama no na undu uyu ona ndawikoretwo uthiite gwa kahinda karaya kuna ati utuku ucio niguo ndemu ino yahurire gukiri uguo kwirikanite ati andu aingi ni monekanite gukorwo meritwo ona mathame no kana gukirikana ati irima riria kana tunnel area mai maya mageraga ni onekanite gukorwo ithingikanite na riu igacoka kwambiriria kuhofia mai kana mai makambia gutuika ta kihuva mwena ucio gukiri uguo mathaa manini tu thutha wa undu uyu gukorwo kianirira riu niguo bururi urakorirwo ugite andu makana makumi ma andu aria mathiite riu na mbere na gukua riri gukoretwo kana kuhinguritwo kindu kiuikaine ta Mission Rescue Center iria iragithi na mbere na gutungata andu aria marakorirwo makiurwo ni endwa ao na aria marakorirwo makiurwo onagia ni indo ciao gukiri uguo kuikaine hena mundu gwitwo Mr. Waweru no ria na mwikari umwe wa mwena ucio na kuria kwirikanite ati ni umwe wa andu aria makorirwo makianirira kanitha-ini uhoro wigi andu gukorwo magithama gukiri uguo ni atariirie ati onake ni arakorwo kana ni akoretwo agiethana na mwana wake kana akiethana na kanisa gake na kuria kwirikanite ati ona amwe cia kana imwe cia ciana iria cionekanite ukinyire riu ironekana imwe ciunikangite maguru guku angi makionekana ona makuite ongi kana kuringana na andu aria makiri mwena uyu na makiria MC wa kuria Naivasha East onake ni athiete riu na mbere na kuga ati ni giko kiari kiaruo muno guku andu manyitanite kana andu matiganite magithi na mbere na kunyitana itemi ria gutigirira ni mateithiriria andu aria mahutirio na njira nene kumanagia na mutino uyu uria wahanekire utuku wa Sunday uhoro ucio niguo hetwo wari na makiria gatheti-ini ino ya The Standard na makiria page-ini ya keri ya gatheti ino tugithi na mbere ni ati riu ni gutumukite ngahiha oro ningi na nguhi na makiria guthimana gwa icoka gatagati ka mundu uikaine ta munini wa president Rigathi wa Gachagua na mundu uikaine ta mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro gukiri uguo kana ino ti bara ya mbere iria yonekanite gukorwo ikihanika na makiria gituri-ini gia kuria kuikaine ta kaunti ya Murang'a ona makiria gitari-ini giki kiria tungiuga ni gitaro kia Mount Kenya ni kwari na mathiko muthenya wa Tuesday na kuria mathiko maya mundu uikaine ta munini wa president Rigathi wa Gachagua atanyite gukorwo agikinya ona ningi atongoria matiganite aria magitanyitwo gukorwo magiukania na mundu uikaine ta Rigathi wa Gachagua gukiri uguo ni undu wacokire gukora andu aria magithiete mathiko mau na undu wa kimakanio kinene kuona ati hindi ria mathiko maya mathiaga na mbere ni maiguire mururumo wa helicopter na mathiete gukorwo magithika retired African Independent Pentecostal Church APCA clergy kana ari muthikafu Amos Gafutu noria wakihurukite na thika gukuri mwena wa Murang'a muthenya wa Tuesday no hindi ria andu aria magithiete kumuhurukia mari mathiko-ini ni maiguire mururumo wa chupa na hindi ria makorirwo kana mathire na njira nene guthagana uria wokite na chupa makorire ni mundu uikaine ta Ndindi Nyoro mundu uikaine ta mubunge wa Mathioya Edwin Mugo na mundu uikaine ta Betty Maina no ria na murugamiriri wa atumia kaunti-ini ino ya Murang'a gwata mundu uikaine ta Senator Joe Nyotu na aria mokire na helicopter imwe na gukiri uguo kana ni undu andu acio matagitanyite na ota mutugoru ni magwikorirwo magikiamukira mundu uikaine ta Ndindi Nyoro in fact agimeciragia ati munini wa president niwe watuma Ndindi Nyoro no hindi ria Ndindi Nyoro arugamire kwaria Ndindi Nyoro ni atanyine kana ni anireire ati uteithio uria we arehe awali wa muigana wa shiringi milioni 1 na mbeca ici farifari
cianeanĩtwo kuma kũrĩa thingira-inĩ wa iregi-inĩ gũkiuga atĩ cianeanĩtwo nĩ mũndũ ũĩkaine ta President William Ruto. Gũkĩrĩ ũguo ambunge arĩa makĩrĩ na mũndũ ũĩkaine ta kana ambunge arĩa makĩrĩ na marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro gwata mũndũ ta Betty Maina na mũndũ ta Senator Nyotu nĩ macokire gũikĩrĩria o mũndũ na kĩmanjĩka kĩa ciringi 200,000 na gũcoka kana na thutha ũcio nĩ makorirwo magĩtũgĩria na njĩra nene kĩrĩa kĩũĩkaine ta kana ambunge acio magĩtũgĩria na njĩra nene mũrutĩre wa wĩra wa mũndũ ũĩkaine ta Ndindi Nyoro. In fact nĩ macokire gũtũgĩria na gũkorwo magĩkumia Ndindi Nyoro na njĩra nene makiuga atĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa ũkoretwo arĩ wa hakuhĩ mũno ona gũkĩra mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua. Ririkana mararia ũhoro ũyũ mathiko-inĩ na mathiko maya no matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyio nĩ mũndũ ũĩkaine ta mũnini wa President. Gũkĩrĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa Ndindi Nyoro arũgamire kwaria nĩ augire atĩ President William Ruto arĩ na matanya mega na makĩria meciria ma kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ, gũkũ agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ agũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa makorwo magĩkĩoya matamu ma wathani ona thutha wa President William Ruto nĩ andũ megũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ wĩra wa mũndũ ũĩkaine ta President William Ruto nĩ wĩkũrĩkanĩte. Gũkĩrĩ ũguo mũndũ ũĩkaine ta Betty Maina nĩ erire mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro akĩmwĩra atĩ marĩ na kĩrĩa kana nĩ mamũhete kĩndũ gĩgwĩtwo full support rĩrĩ ngucanio ici cionekanĩte gũthiĩ na mbere thutha wa ndagĩka ici citaiganaine gwa kahinda ka ndagĩka 30 o hĩndĩ ĩrĩa Ndindi Nyoro marĩkirie mathiko kana marĩkirie kũheana mbeca iria mokĩte nacio nĩ magĩcokire kũhaica o helicopter ĩrĩa mokĩte nayo magĩthiĩ na thutha wa ndagĩka itanyihĩire 30 mũndũ ũĩkaine ta mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nake nĩ acokire kũgũa itũra-inĩ rĩu ona chupa yake na kũrĩa akorirwo akĩamũkĩrwo nĩ Governor Irũngũ wa Kang'ata oro hamwe na MCA Edwin Wairagũ, ũndũ ũrĩa wacokire gũkorwo ũkĩmakania kuona atĩ thikĩrĩria mathiko-inĩ megũthiĩtwo kana mathiko-inĩ maya mathiĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro, mũndũ ũgwĩtwo Betty Maina na mũmbunge wa Mathioya na mũndũ ũgwĩtwo Joe Nyotu. Nĩ kuga atĩ marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya na hĩndĩ ĩrĩa mũnini wa President acokire gũkinya akorire o Governor kana amũkĩrirwo nĩ Governor na MCA nĩ gũkiuga atĩ Senator ndarĩ kuo, nĩ gũkiuga atĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu ndarĩ kuo oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Betty Maina ndarĩ kuo, ũndũ ũrĩa wacokire gũkorwo rĩu ũkĩonekana tũrarahũra na njĩra nene ngucanio iria cionekanĩte gatagatĩ ka mũnini wa President na Ndindi Nyoro. Gwa kahinda kĩrĩa kana gwa kahinda gakoretwo gagĩthiĩ ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩona ũrĩa maũndũ makoretwo magĩtabanio na makĩria ona kuma mwena wa mũnini wa President ũkĩrĩkana atĩ kwaya gũkorwo na njatũkano gatagatĩ gake na mũndũ ũĩkaine ta Ndindi Nyoro. In fact amwe andũ nĩ maugĩte atĩ ona mendekithie Ndindi Nyoro agatuĩka Deputy President mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria ũhoro ũcio na njĩra ĩithiranĩte. Nayo ngathĩti ya The Daily Nation nĩ ĩtarĩirie ũhoro ũrĩa wa mũndũ ũgwĩtwo kana ũhoro ũrĩa warie nĩ atĩ President William Ruto akĩaria mũthenya wa ira kĩgomano-inĩ kĩandĩkana kĩgomano-inĩ gĩa kotu nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ kana nĩ arakorirwo akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa marigitari na makĩria ũrĩa arakiugire atĩ bũrũri wa Kenya no mũhaka ũgũkorwo ũkĩrutithania wĩra na mbeca iria ironekana gũkũ akĩonekana gũkorwo kana gũkũ akĩonekana gũikĩria mĩario ĩno kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo ti honge itiganĩte cia kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ honge cia marigitari. Ririkana rũhonge rwa marigitari gũkũ bũrũri-inĩ rũtongoretio nĩ KMPDU nĩ makorirwo kana makoretwo marĩ mũgomo-inĩ magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ no mũhaka mendekithia mao makorwo magĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maya magĩthiaga na mbere marĩ na mendekithia 19 na makiuga atĩ mendekithia 17 nĩmo makoretwo magĩkinyanĩrio na makiuga atĩ ũmwe wa mendekithia marĩa marenda makinyanĩrio nĩ atĩ nĩ kũrĩ na ngirimiti ĩrĩa yandĩkanĩirwo mwaka wa 2017 na koguo no mũhaka ĩkorwo ĩkinyanĩrio na makĩria harĩ ũrĩhi wa andũ arĩa moĩkaine ta intern doctors. Ũhoro wĩgiĩ ũngania wa magoti, President William Ruto nĩ araugire we ndarĩ na thĩna na gwĩtwo rĩtwa Zakayo, no agakiuga atĩ ona agĩtagwo rĩtwa Zakayo no mũhaka ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũngania wa magoti ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Akiuga atĩ bora tujenge Kenya hii na agakiuga atĩ lazima tulipe ushuru ndio tujitegemee. President akionekana gũkorwo agĩteanĩria na njĩra nene rĩendekithia rĩrĩ rĩa marigitari. Ririkana ngucanio ici cia marigitari na thirikari nene nĩ cionekanĩte gũkorwo ciambatĩrĩte na njĩra nene na marigitari makiuga o matigũcokereria wĩra-inĩ na ningĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie na njĩra nene kĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ ikuũ nyingĩ gũkorwo ikĩonekana. Maya magĩthiaga na mbere kana macio no mamwe ma marĩa tũngĩkiuga mamũrĩkĩtwo na njĩra nene ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro ũngĩ ũrĩa ũhetwo waria haha nĩ ũtugwo ndagũthomera ũhoro wĩgiĩ maĩ mahiũ na makĩria o toguo ndagĩgũtarĩria nĩ atĩ rĩu honge itiganĩte arĩ hamwe na rũhonge rwa mbirarũ, rũhonge rwa mũtharaba mũtune, rũhonge rwa NYS nĩ honge imwe cia andũ iria irateithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩethana na andũ arĩa magĩthikĩtwo kana mathikirwo nĩ tĩri
meri maya magithiaga na mbere riu ona uhoro makiria ni ubukite ati kuri na demo ingire mwena ucio na kuri kari mugite ati iri na kana iri ugwatini wa gukorwo onayo ikimomoka kumanagia na uria yonekanite gukorwo ikihifiriria mai na njira nene gukiri ugu ni mugite ati mutino uyu no hakokorwo githemo na njira o yothe guko nake mundu gwitwo minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki agiatha county ikorwo ikirutithania wira na njira iria yagirire gutigirira ati undu wino wakorwo ukirorana naguo macio no mamwe maria mamurikitwo ngatheti-ini cito cia muthenya wa umuthi riu tugicokereria ni tugukana ageni akwa tukorwo tukiruta kana tukirora guhoro wigie urutire kana murutire wa wira wa thirikari na uria thirikari ikoretwo ikiruta wira na riu tukorwo tukiurania kana makinya maria matacoketio hari gutigirira ati ni yahurana na kiria tungikiuga ati ni maundu maya ma kindu gigwitwo ti mai maya na makiria muyuro uyu wa mai ni makorwo magikinyanĩrio na njira nene tucoke tumurike uhoro wigie aya mandu megwitwo kotu na makiria rũhonge rũrũ rũtongoragio nĩ mũndũ ũĩkaine ta Francis Atwoli mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene megũkorwo makĩongererwo kĩgĩna no ĩndĩ President William Ruto arakiugire let's live within our means na rĩu ningĩ President arakiuga atĩ ndarĩ na thĩna na gwĩtwo rĩtwa Zakaya bata ni magoti makorwo makĩũnganio gũkũ bũrũri-inĩ woni waku nĩ ũrĩkũ reke twambe twĩkirie tũgicokererie rĩu tũke tunanĩre njũng'wa tũkorwo tũgĩthaũra maũndũ maya na njĩra ithiranĩte gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV twambe twĩkirie nĩ tũracokereria